mwiroreri bitu wa Muthingi TV Rucini Rwa Umuthi na gitio kenene muno ngehoka wikuraria nayo umuthi ni tariki 11 mweri-ini wa Oktoba wa 10 mwaka wa 2023 cihitukitie ndagika 12 thaa imwe cia rucini ni twacererwo oro hanini tugacunga muhera no tugakihoka ni warahuka hamwe na ithui. Njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, mwena wa Facebook ni @Muthoni Wa Wambugu Nyarari, na no kiaranirie na ithui kuhitukira Muthingi TV. Kirigiriro giakwa ni ati ni warahuka wega na turakiri na muthenya wa ira wa gukungwira utamaduni day, na ngakihoka ni urakiri na ihinda riega. Nie ndirari na ihinda riega muno makiria na ndirikuria ari kundu ndirathire ndirakenerera muno na arata ona andu turakenyitanagira nao, na no wega gukiuga congratulations hari Bishop Teresia Wambui Kahiga uria urakorirwo agikihumbo thumbi guthoma agaituika ndagitari Bishop. Ngai aromurathima na andu othe aria marakirigo ngona-ini riu Ngai aratuika wa kumarathima. Ni ngatho muno makiria amukirai ngeithi kuma arata-ini aitu ari othe marathi na mbere kwarariria na ithui makauga niki Muthoni, mbona uko wapi sasa asikuoni? Uri mundu gwitwo Dr. Hook kuria mwena wa Kikuyu Karoi Peter, na ni ngatho muno makiria ni ndironire wanjikiria message ya kujira happy utamaduni day. Asante sana, thank you muno makiria. Rucini Rwa Umuthi ndirerwo mugeithie muno ni Pastor Rose Bogwa Strong Towers kuria Ruiru, na agakinjira ari mitambo-ini ngeithirie eroreri othe atabarira ino ya Igaguriro. Ni ngatho muno makiria mundu gwitwo Thuita wa Wangui na tayari umerauka. Asante sana kuma kuria mwena wa Naivasha ukanjira ni wahuka oro wega. Ni ngatho muno makiria tukuhutia kiugo kiria gigututongoria Rucini Rwa Umuthi nigetha tukorwo tugithie thiini wa muthenya witu, na kiugo kiria kiratutongoria Rucini Rwa Umuthi kirauma thiini wa Isaia 46 kama hariga 13. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri atiriri ni ngurehithia muthenya wa uhotani hakuhi, no kai nduri haraya uhotani ucio wakwa ndugucerithirio. Ni nguhonokia Jerusalemu na andu a Israeli mature kuo. Ndoka Rucini Rwa Umuthi kiugo giki nikio giukire meciria-ini makwa Isaia 46, na haha ni Ngai uratwirira maundu mega. Ni gwakinya ritwo ni thu nyingi nditikanaga amwe metagwo Amalekites, angi maringi muno makiria ni aria mahoyaga mihianano oro hamwe na ngai cia kuria cia Bali, no ni hakinyire handu Ngai akimaumirira na agikimeha kirigiriro kiao. Na Rucini Rwa Umuthi ni kirigiriro ndienda gukune we wetereire Ngai haria hothe umwihokeire Umuthi ati ni akurehithia muthenya wa uhotani hakuhi. Ewe orona uraihiriire, we wetereire wira orona uraihiriire, we wetereire Ngai oke mucii kwanyu ahorerie maundu orona uraihiriirie, wewe hau na ni orona ni wagite we thiini wa itura ria kwaga. Ngai arakwira atiriri ni akurehe muthenya wa uhotani hakuhi, na kauga na kai nduri haraya uhotani ucio wakwa ndugucerithirio. Ririkana Ngai ni twiragwo maita maria maingi ndahiuhaga ona ndaceragirwo, okaga at the perfect time, na maita maingi na mothe okaga nigetha ritwa riake rigocwo. Akauga ni nguhonokia Jerusalemu. Jerusalemu ni acio mamwe ni acio metaga ritwa riake hindi ria arauga ati na ndume Israeli mature kuo. Itura riu akwiriire agutuma uture kuo, andu makiendaga na matakwenda. Ucio niwe Ngai uria tuhoyaga. Niguo arakwira Rucini Rwa Umuthi ati ni agukurehithiria muthenya wa uhotani hakuhi hari we umwetereire mawira-ini, thukuru-ini, maundu-ini manyu mothe ri. Ngai arauga we ni mwihokeku ni agukorwo agikurehithiria uhotani hakuhi. Ngai aromumenyerera aromugitira. Isaia 46 ni twika muthenya witu wa umuthi kiugo gitu gia gututongoria kiuga kiega muno makiria. Isaia 46 kama hariga 13, nake Ngai ritwa riake rirokigoco. Rucini Rwa Umuthi tugacokia ngatho ngimwendithiria muthenya mwega. Rucini Rwa Umuthi ari muthenya wa Wednesday tugikungwira ngatha ciothe. Asante sana ni gukorwo tukinyitanira na inyuĩ Rucini Rwa Umuthi, na nigetha ngorwo ngiikiria tukorwo tugithoma kiugo kiria gigututongoria kana muthenya witu uria ugitaria. Tukorwo tukiingira thiini wa kumurika ngatheti citu Rucini Daily Nation. Uthio wa ngatheti ya The Daily Nation irauga Moi's last days, na thiko cia muthenya wa hau kabere mundu gwitwo Daniel Toroitich Arap Moi, na rugano ruheanitwo ni ndagitari wake uria maikorirwo magikirutithania wira nake. Ndagitari wa hakuhi wa murigitaga mĩrimũ
ni ataririe na kauga uria mundu gwitwo Moi ari na thirito cia hakuhi muno na president by then na prime minister wa bururi wa USA ni iguaga makihuranira thimu ni rugano rwa Moi na gitumi kia ngatheti gutamburukia rugano rwa president wa hau kabere mundu gwitwo Moi niki nitwa muthenya wa ira tariki 10 mweri wa 10 twakungũyagira Moi Day iria yakorirwo gigicenjio gigituika utamaduni day na ndironire gikungũrwo na njira nyingi. Iyo ni ngatheti ya The Daily Nation, ngatheti ya The Standard roga facing Uhuru ni atongoria aria tugikoretwo nao murugutwo president William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua. Ngatheti ino nauga hau kabere ni monekire makiaria ona ya uthriti na president wa hau kabere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta aige monekaga acia miario no riu ni maroneka mahimbiirie utongoria wake na Rigathi Gachagua kundu kinyagia araugire ni agwethana na Uhuru Muigai wa Kenyatta makorwo magikiaraniria na uhoro kigira utamaduni day uraikorwo gikungurwo na njira atwo Mama Rachel Ruto agekungwira muthenya ucio Bomas of Kenya guku mucii munene wa Nairobi. Ndenda guikiria tuko tukimurika ngatheti citu Rucini Rwa Umuthi na nigetha tuko tugigithie na mbere ndenda kumurika rugano rwe haha ruria ruko rugituma tuikirie na ruru tirungi ni uhoro wigie mubunge wa kanitha Robert Bui ni orite mutongoria wa bururi Dr. William Samoei Ruto hamwe na munini wake Rigathi wa Gachagua matie atongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oro hamwe na makiria manyitirire muingi wa bururi hamwe na gutwarithia uthi wa nambere. No ni miario ira korirwe gikiyumiria na riu reke tuthikiririe miario tugikione tukirunga icuri cigi utongoria tishitejetago Muthoni Wa Wambugu Nyarari mona wa Facebook huthira page yakwa Muthoni Wa Wambugu. Mũmbunge wa Kathiani Robert Mbui nionanitie matukoya make ni kiria gwetete ta mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na munini wake Rigathi wa Rwa makinyururia na kuhuthia mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka marĩ thabarĩ-inĩ yao mwena wa Nyanza. Kalonzo ni baba yetu, ni kiongozi wetu na tunamheshimu. Na pia ni mtoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Na Kalonzo pia ni Mkenya. Na hakuna haja rais kudharau Mkenya yeyote. Lakini unajua alisema ati nitamenyana na Kalonzo, ati Kalonzo ananiweza. Akiaria ri thukuru-inĩ wa Ikoleni hindi ya mucemanio wa aciari, Mbui augite ati ni wigirĩrĩki wa mutongoria wa bururi gutigirira ati ni anyitithania bururi wothe na makiria gutwarithia uthii wa William Samoei Ruto. Kazi ya rais moja ni kuungana wote tuongee kwa sauti moja. Na ni aibu sana ukisimama mbele ya watu in Nyanza alafu unaanza kutamuka maneno ya Stephen Kalonzo. Riu Mbui ni ahitite kung'ethanira na atongoria ya na mbere kwarĩrĩra Kalonzo kĩng'ang'a-inĩ kuona ati onake nĩ mutongoria wao ta atongoria yagi. Wakati utataja Stephen Kalonzo Musyoka unajua kamba na yeteleka. Bali utataja Kalonzo hivi sisi wote tutasimama na wewe utabidi ukae chini. Mumepanda sana, sasa imefika wakati muanze kushuka, sababu madharau ukambali tumesema no. Oho Mbui ni ahithuritie mite ini 2027 hitahitano-inĩ ya gĩturwa kĩa utongoria wa bururi na Kalonzo ni akaiyũkia hotani. Unadharau Kalonzo, wacha tukuambie kutoka maombi tumefanya huko Malili tumebadilisha jina ya Kalonzo, tumesema tutakuwa tunaita yeye David. Na ujue David Goliath alikuwa na nguvu mingi, mawe moja na Goliath akaenda 2027. David Stephen Kalonzo Musyoka atatupa mawe gani? Na Goliath atafanya nini? Hata kama amepanda miti kule, Zakayo atafanya nini? Ndeto ĩno rĩu ĩgatigwo ĩrĩ ndai kuona atĩ Kalonzo arĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja na kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga erĩga kũruta mũrũgamo atĩ ndaratiganĩrio teti na ihenya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.
Ngatho twacokereria tukimurika gatheti Rucini Rwa Umuthi twina Waiguru oro hamwe na mundu gwitwa Eston. Karibuni sana. Asante. Na gitio kinene githie ni eroreri aitu tuingire mukwe hari kumurika gatheti. Karibu twambiririe. Okay, ni ngatho muno nyambe njokie ngatho kwi Muthenya TV ni undu wa kunjita mũthenya wa ũmũthĩ na njokie ngatho kwi kimagia ko Mkusa ngoragwo ndi the national treasurer Mkusa, and I also double up as the Mkusa chairman, like keep your chapter. Njokie ngatho kuri utongoria wa Mkusa members aitwothe na chairman witu Faris Jane nejo ni akorwo akiheana ndomereri yake thaimwe na nuthu ugwa heana nani nigukorwo ngimeheana haha. Ni ngatho muno ne gieke reke chairman yambe heane ndomereri arafu ni gwikata kana mwerekero ya Mkusa ni something good. It is something good that is coming. Oh, haya tugietereire na karibu sana mundu gwitwa Waiguru. Karibu. Ni ngatho muno mwiroreri wa Muthenya TV horo wa Rucini twaikira thiini wa Igaguriro ria mũthenya wa ũmũthĩ na ndina gĩkeno nĩ mitambo na nigetha tuthi na rora maria maragithii na mbere thiini wa mũtũrĩre witũ na rũrĩrĩ witũ mũno makĩria ona thiini wa rũrĩrĩ witũ. Koguo nĩ ngatho kuria Kiambu ona no njoe kamweke gaka nĩ njona tũkĩrĩkĩrĩria no tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa no ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩu gũikarĩra gĩtĩ wega ta mũtungatĩri kũrĩa Kiambu. Okay. Asante sana na karibuni sana. Twina gatheti igire, The Daily Nation na The Standard. No tutanakinya muthenya ira kurari holiday no na gutuika andu matiroe sure ni holiday giike ndi woni wanyu ni uriku mo marakunguragira holiday. Gatheti kwanja ni ataririo horo wigie rugano rwa president wa ukabira gwitwa Daniel Troy teacher of Moi itondu ni gwakire initial yari Moi Day kuri andu mara kwandikagira message happy utamaduni day na angi maikwira a blessed huduma day. Which is which? Initially igioka yokire otene ithu uria tumoe twamiwe Moi Day igicoka igicenjio yacenjio igitwo huduma day. Ni ihinda riu thirikari yageragia gutwira tuwe huduma number igicoka ikiona asha igitumicenjia tumite utamaduni day igicoka ikiona bado asha proposition ya BBI ikiuga atiriri utamaduni day ni tumitindikithie December mweri 26 huduma day etigwo mweri 10 riu nayo thirikari ni ragiukire rauga asha eketigwo utamaduni. That's why we have the confusion. Todo huduma na thirikari ino stiatwa kiwa huduma ndo huduma namba ogu as at now ni utamaduni. Okay, asante. Hari ndo ngiongerera. Yes, my take first of all initially leto mũthenya ũcio wa Moi Day ni tuwe hehede we used to honor our leaders na koguo ni hari na nginya kio twari nginya na Kenyatta Day tukona mundu ni mutongoria riu andu aria me nake ri makona ni wega we celebrate this leader. So it was very much in order during that time. No ni gwa ikinyira handu hindi ya twacokire kuria raithia sometime ni tura glorify andu muno na kio tukiona handu wa kwikira mundu mwe specifically riu marito makiambia gucenjia now with the coming of the new constitution ni kio riu na Kenyatta Day acenjire gitwika Mashujaa Day Moi Day na gitwika huduma day na hau no njuge ona muno makiria igikirwo huduma day issue ya huduma namba day okete it was about charity huduma raima na retwa ke guthigoteithania. Koguo muthenya ucio ri specifically initially wale muthenya uyu ni twa seti nigetha inyue as an organization kana muhana atia mungimenya he andu mena thina oko ni ciana cia ndigwa oko ni street families you go and wahudumie hapo. That was the origin. So usoka guka kuona riu ni wekirwo utamaduni toguo my brother president higa haha ni ekiritwo thini wa BBI na ni hakwa no njuge oko he kindu giatumite support BBI ni horo wa kira utamaduni tondu ni njui hau niho hinya na ngoro ya muturire wa mundu. So oguo akiuga it is still a confusion tutinamenya ira ni ona ni hakwa ni ndira celebrate perfectly utamaduni to niguo ndirathiete ndirahirwo officially mutumia uria tuwika uhiki nake mweri 21 turare kwao mucie na aciari aho maraturathima turarikaria turakihoya uhiki na koguo nie hakwa it was purely utamaduni ndira celebrate utamaduni ndikana riganirwo ati muthenya uria ndahirwo
officially mutumia ni aciari. Congratulations. Eston. Yes. Kana dige. Ogana gaja tiga. Dige. Tona ndai gora kire mũthenya. No ndio thabarĩ-inĩ. Haya. Hari kumurika gatheti citu Rucini Rwa Umuthi. Gatheti ya The Daily Nation ĩrauga Moi's last days. When former President Daniel Arap Moi started experiencing difficulty in walking in 2017, it sparked concern from his personal Dr. David Silverstein and his family, and thus began the deterioration of Mzee's health that saw him flown to Israel for his final medical camp religious trip. Then followed the ups and downs in his treatment journey until he breathed his last in February 2020. Rone rugano rwa president wa ukafira mundu gwitwa Daniel Moi na nä ndagĩtarĩ wake ũrakũngũĩragĩra mũthenya wa ira arauga atĩrĩrĩ, when I look back at his final 8 months of life from my own cultural perspective, I wish his journey could have been shorter and more comfortable. It hurt me to see him in this stress, but there was some positive aspects. His presidential duty, little time to be with his family. That family relationships were not stellar was no secret. During Moi's prolonged deterioration, the families seemed to pull together. Nĩ rũgano rwake na ũtungatĩri wake wa gĩbũrũri ũgakĩrĩkana ndarĩ na ndũgũ icio cia hakuhĩ na family yake. Most of the time akoragwo agĩtungatĩra bũrũri na nĩ hakinyire handũ agĩikara nĩ tũĩ nĩ akuire na mĩaka mĩingĩ we, no mĩaka-inĩ yake yarĩ yo ya mĩtangĩko. Niguo gatheti irauga ari tũngĩririkana Moi naguo tũkĩrĩkia nĩgetha tũgĩtigana na rũgano rũrũ. Nĩ rũgano rũtarĩirio nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo na ũhoro wothe wĩ page 12 and 13, no nĩ ũhoro wĩgiĩ Moi peke yake. Ni ũndũ ũrĩngĩririkana Moi naguo. Okay, ndiakĩrĩ nyuire no nĩ ndakorereire iria rĩa Nyayo ndaigua gũkĩrwo nĩ iria rĩa Nyayo, no niĩ reke njuge mũno ndakorwo hau ha mũgathe Mwai wa Kibaki. No Moi nĩ ndamũĩ eta president na ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Moi ndĩ ũrĩa madio matũgĩtaga hamwe tũkainĩra Moi tũkaheo kĩndũ, na hĩndĩ ĩyo ngiri ya Moi yarĩ na hinya mũno. Hĩndĩ ĩyo ũngĩaheirwo igana rĩarĩ ngiri ĩmwe. Ũguo nĩguo ingĩririkana. Rĩu no ndirikane noti ya hĩndĩ ĩyo ũrĩa yarĩ na hinya atĩ ona mandathi maumaga Kĩng'ori, aici mandathi marauma nginya Kĩbao kanini take. Haya, asante sana. Tukiutia ũhoro niĩ hakwa no njuge ndagĩire na ihinda rĩa kwenjoy mĩaka ya President Moi, to niĩ ndanyuire iria rĩu tũikangĩtie mĩaka ko ndakeneire ũhoro ũcio. No my only issue with Moi kana generally African presidents nĩ harĩa twĩragwo the best dancer is the one who knows when to exist, to exit from there. No juge Moi nĩ arĩ mũtongoria mwega, no like any other African president he failed to kumenya ihinda rĩake rĩa gwĩka atĩa, to korwo nĩ umĩte gaberabere mbere ya hĩndĩ ĩyo hĩndĩ nginya andũ marauga yote yawezekana bila Moi, maũndũ macio korwo nĩ umĩte gabere kĩu andũ matananogio nĩwe angĩatũra aririkanagwo as one of the best president. Koguo hau no challenge kana kwĩ any other leader mũndũ wothe akĩmenya watongoria waruta wĩra mwega, menya hĩndĩ ya gwĩka atĩa ũgacoka ũkaharĩrĩria mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩ nake gũka atake over nĩgetha legacy yaku rĩ ĩhote gũthiĩ na mbere. Okay, yaka groom mũndũ. Haya, asante. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ Moi, nĩ tondũ ira tene twakũngũyagĩra Moi Day na gũcenjacenjio gwa thikũ ici ndiũĩ kana nĩ kũrarehe, tondũ nona ngatheti ĩyo nĩyo first page. Koguo nation nĩ tera recognize ira kũrarĩ Moi Day despite gũkorwo nĩ gwacenjirio maũndũ, no nĩ kĩrĩ na utamaduni nĩ tũkũhutia. Ngatheti ya The Standard ĩrauga atĩrĩrĩ, facing Uhuru. Haha nĩ ũhoro wĩgiĩ Damascus moment, nĩguo ngatheti ĩroria. After spending 5 years bashing his predecessor, the president and his deputy appear to have a change of mind and now heaping praises on a man they have loved to hate. What is afoot and why the change? President nĩ akũtetwo mĩario yake akiuga atĩrĩrĩ, I must congratulate my predecessor President Uhuru Kenyatta for sight
refurbishment yard, that is to see are seen there is phenomenal. Rene shere ine ria kiria kuria Nyanza region tunyari ria thiko inyana ku ni aronekire agathiriria mutongoria wa hau kabere miario ria tari ho hau mbere-ini na keregathe wa Gachagua miario yake nino. The elections are over, it is time to gather and unite our people. We have agreed that no leader will pelt former President Uhuru Kenyatta with stones because he is still our son. Iyo ni miario utange meiguire, and especially thĩinĩ wa season ya ithurano rĩu nĩ maroneka othe nĩ maroneka makĩhĩmbĩria na makagathĩrĩria president wa hau kabere Mũrũgũtũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Gũkũyũgire ĩganagwo yarĩirie kati ya thikũ na niĩ kana ndũngani no ĩndeithie he karwĩmbo kainagwo nĩ Joan Wairimu tene ndĩ mũnini ketagwo kahora kahora kinyukia kahora ndago ndukagũthithie mũrango kiuma wahota kũbatara ũgĩcoka. Rĩu andũ aya rĩ mũrango maũringithirie na makĩũkirimania. Rĩu nĩ hĩndĩ marona bata wa rĩrĩ wa gũcoka he mũrango ũrĩa mekĩrĩte mahire na mũrango ũyũ ũkũhinga na kĩnyũrũri na une handle icio rĩ ndũngĩaga kũmirwo. Na he mũthuri wetagwo Gĩka nĩ Chini wa Chembe woigire atĩ hĩndĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũcokagĩrĩra rũrĩrĩ rwake o rĩrĩa ena thĩna no nginya etĩkĩre kĩnyũrũri. Angĩkorwo hĩndĩ ciothe we wĩna maũndũ mega ũhũraga andũ akwanyu mateke no rĩrĩa wĩna thĩna nĩguo ũramacokerera rĩ no nginya ũnyororio. Na nĩkĩo ũrona thaa ici ti ũru kũ-reach out kwĩ Uhuru kana kũmwĩra nĩ tũrenda handshake, no andũ aya mamwĩrire atĩrĩrĩ mangĩthi marenda Gatatu, marenda maũndũ makahũa, maũndũ ma macani na maũndũ make mairia Mũkenyera nĩguo akĩmahĩria atĩa tondũ nĩ makĩrige mũno. No ũkĩendaga na ũtakwenda Uhuru nĩ arutire wĩra na no wonaga nginya rĩmwe kĩmũhũra yeganaga na wega make no yatua kũmũhũra ĩkamũhũra na maũru makeheria maũru-inĩ. No rĩu tondũ marathire kũ-launch shipyard Gĩthumo na ona meri ĩrĩa ĩrathondekirwo ya mbere nĩ shipyard ĩyo rĩ ĩtagwo Uhuru tu. Rĩu ndũngĩhota kũrega you have to acknowledge tondũ meri ĩtagwo Uhuru. Ũguo nĩkĩo ũrona they were forced by circumstances mende kana matiende. Ndagwĩthondeka Ruto nĩ ũndũ wa leaders ona ndĩngĩcenjio tondũ nĩkĩanjia gũthondekwo rĩ yetagwo ũguo na ngĩcenjia rĩtwa rĩa project. Haya, asante sana Ketugo woni wa iguru. Ũhoro wĩgĩmainie nĩ atarĩria wega na hena ngerekano ya mũrango. Ũrĩa ũhĩtũkagĩra kuma no ũrĩhũtĩkĩra gũcokera. Na nĩ gũkiuga itarĩ ndutu gũthagwo na njũgũ memwe itarĩ tũrĩ ndutu. Anybody mũndũ wothe ũroka on board kũrehe wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ tondũ nĩ kuona andũ me hamwe. Koguo niĩ hakwa kana nĩ PR tondũ nĩ magĩgithie kuga wetarĩtwo rĩu no PR no niĩ hakwa nĩ ihoya atĩrĩrĩ matige kuga ũguo no nĩ ũndũ wa mũingĩ no mangĩthiĩ into action kuga atĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana nĩ group ĩrĩkũ ĩrarehe ũhoro wa prosperity na ũkũria wa bũrũri rĩ everybody should be brought on board. Koguo kana nĩ mwena wa Azimio kana nĩ mwena wa UDA niĩ hakwa ihoya rĩakwa nĩ ũhoro ũcio tũnyitanĩre ta Kenyans na mũno ona niĩ nĩ thiaga na even a notch higher kuga it is a high time ona to expand our borders tũnyitanĩre ta Africans. Tondũ hĩndĩ rĩu mwambia kũrehe siasa ithuĩ tũrĩa mũndũ ũyũ na no bũrũri-inĩ wanyu rĩ mũgakinyĩra unity ya mũrĩ othe ta continent. So niĩ kuona andũ atĩ nĩ mambia kwaranĩria rĩ ngona nĩma hena ũngai na hau nĩho ndawa hau nĩho solution ya bũrũri ũyũ witũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũgathiĩ na mbere andũ aya mataikarĩte thĩ na Uhuru makarĩa na makauga rĩu rĩ nĩ twoire wathani nĩ warĩ ho tũtongorie. Thank you. Ngĩrika mĩario ya president hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na saga ya mĩcinga nĩ mũkũririkana nĩ harĩ hĩndĩ ngathĩti yatarĩirie rũgano rwa president Uhuru Mũigai wa Kenyatta wega former president
na akiuga we ti wa gwetha uyu wiho we abatie gwethwo na akiheana example akiuga nake ri ti Kibaki wa mwethire niwe wathire gwetha president kaundu gaka ni kahana riu gukinya hau hati mundu gwitwo William Ruto mena rigathi ni magwetha president eni rona tuthi hau behind the curtain tuone kana undu ucio ni hana kuhanika kana no miario ndi rimwe miario ni kiaragio king'ang'a-ini no eka gukinyanirio gwiciria ni makinyite handu na makona ni makarega nyina gacihonaga na mageririe kurega nyina makigeria kurega nyina na nyina ni ithe wa kiuteti ni Uhuru wa Kenyatta mundu gwitwo Rigathi agiciria utongoria niguo utuike muthamaki no nginya uhure muthamaki aca to nginya uhure muthamaki na kaingi mundu mugi muthamaki ndagayagwo riho ungikenda hindi ciothe ukagaya uthamaki make sure wena ngwataniro njega na muthamaki niguo akiehera agutigira uthamaki no ndungimurumia weterere ni agakunengera uthamaki uyu aca na he mutongoria wa bururi William Ruto ni ndrona projections ciraheo maugaga Uhuru ndatwarire thirikari ino no projections ciarorwo he miaka 5 uria bururi ugukorwo ukurite hindi ya Kibaki term ya mbere akuririe economy na 108%. Uhuru wa Kenyatta akimekuria na gicunji gia 78%. Riu Ruto ria raugaga no kuruta wira mwega ri projections ciake cironeka ona thi wega muno ri no athire 75%. That means he will fall short ya Uhuru Kenyatta na gicunji gia 3. Uguo ni monete bata wa kunyitanira na Uhuru wa Kenyatta ona makendaga na matakwenda tondu karega nyina ngatihonaga asante tukikania na rugano ru one word rugano-ini rungi one word na no go back sigocia my brother Eston na ndake na muno tondu ndona ni kimwana kino na amenya nginya sio ko na hawa gweto horo wa karega nyina kana ndungigaya mundu mwe ndaririkana twathi kirekaniro rugano rwa Daudi aitiririo maguta ni sama wa miaka igana kia ru miaka 13 hau uguo no atuikire muthamaki wake wa the Jews atuikire wa miaka igana miaka 40 kuni kuona ona aitiririo maguta ri hari kwari na mutongoria etagwo Saul na ndathire gwika atia como ona kwa andu na kuja ni mainaga ati Saul ahoraga thigari ciga nona no Daudi aciuraga iki hari na nyimbo icio cia kumu praise no we ni akinyire handu akiuga ehe mundu Saul ni muitiri maguta no mutongoria athane nginya hinda riake ria gate na nikio etereire kuma 13 years up to 40 years ni miaka mingi uguo ngugi bakujuge ni wega ati ihinda riu andu ni marohiga makamenya ati utongoria ri mbere na tu wa mundu mundu akanehure githuri igati no kigwa makiuga utongoria ni kugirinyanirwo ni kuoyo ara no go manjira Eston ati niko andu no meciria uguo no ngirora with that eye no wone gutire andu mari mathura mutongoria just like that ona mundu jugaga na mundu ta Uhuru akiingira unene-ini agituika president wa Kenya ona ake mwenyewe ndetikirie tondu circumstances iria ciariho nona ni kwari uhoro wa hegi uhoro wa kinginya ni akinyite handu nginya agacaina akera Mudavadi riu weri ikatea no Ngai ni ugite ona he soso mukuru na kuria mutomo twacemania nake na akiuga baba wa Uhuru he kaundu ugite uhoro wa mwana ucio wa kuguna Uhuru agiciarwo he muthenya uria aciarirwo nginya agitwo Uhuru hindi iyo ni ya Kibaki already Ngai ni oyo mundu ni agatuika ki muthamaki na nikio ona kwagia na all the odds ni atorwo hegi ni kwagia na siasa nginya maranyitana na mundu marwaga nake no ngia expected ati Uhuru na Ruto no manyitane Uhuru so nikio ndaiga atiriri ona andu makihuraga githuri na makiugaga atia Ngai no ekaga atia ucaguraga ona ihinda riri ona kwina moritu mahana atia ona nginya twina Ruto okirikaniro ni kiugaga Ngai ni etikagiria ona athamaki ruthless meke atia for his own glory and for his purpose
Asante. Haya, horo ngini horo wigi Azimio leader backs Ruto move on ports. Hau ni undu ramakiria andu ingi kinyagia we ari atongoragia horo we page 5 ni shera-ini riake kuria mwena wa Gicua-ini. Ngathĩti yauga Raila backs Ruto decision on port services. KPA, the Kenya Ports Authority, has floated international tender to concession services in Mombasa and Lamu ports, but coast leaders have rejected plans, saying it's tantamount to selling key ports. Nejo ni mwonete rugano ruru rũrĩa ruonekire baba rĩu nĩarahĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ president ũgũkorwo magĩkĩnyitanĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ the ports kana Mombasa port and Lamu. Rĩngĩ no tuone insight yanyu, moni wanyu nĩ ũrĩkũ? Raila Odinga na nĩ akoretwo akirĩte nĩguo kũrerĩkana kana hihi kaya gũthirwo ngundi cia nda hakinya nĩ icera rĩa president kũrĩa mwena wa Nyanza ndanaria mũno ũrĩa kĩonekanĩte ũrĩa anakorwo hau kabere na andũ magagĩciria hihi nĩ muone kando. Kĩrĩa arageria kuga kĩnauma hanini, tũngĩrora mabũrũri ta Singapore na city ta Amsterdam na kũrĩa kũngĩ nĩguo port ciao cikorwo cigĩthiĩ na mbere, nĩ mekire kĩndũ kĩu kĩretwo concession, kana it is concession eta tigo privatize pio some services imwe cikorwo ci private ati mũkanyitanĩra na tuge investors kumaja mũkarĩkanĩra nĩo marĩrũgamagĩra kĩna. Rĩu kĩndũ opposition leader arageragia kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona maya mothe magĩkĩkaga rĩ nĩ gũkorwo na agreement ya andũ atatũ. Thirikari nene ĩmenye gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa ĩkũheo na thirikari ya kaunti ndĩgatigwo na thutha, kaunti ĩrĩa port ĩyo ĩrĩ, na rĩu investor akĩmenye kĩrĩa gĩgĩake ĩkorwo ya andũ atatũ. Nao atongoria a Mombasa rĩ ti kũrega mararega, nĩ kuga marauga atĩrĩrĩ nĩguo nĩ wega ũguo mũrakiuga, no mĩario ĩno ndĩngĩthiĩ na ihenya ũguo mũrauga atĩ ona tũtathomete nĩkĩ tũreheirwo metha-inĩ tondũ marenda ĩhetũkio ihenya. Atongoria Mombasa makauga aca, deal nene ta ĩno no nginya tũikare thĩ twaranĩrie na thirikari nene, twaranĩrie na investors na ithuĩ ta county nĩguo tũmenye nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ twagĩrĩire nĩguo tũtigakungio wara. Na niĩ muonere wakwa ngĩũrio rĩ nĩ kabati gũkorwo na share nene kana nĩ national ĩtondũ ports ici irĩ Mombasa na nĩ twĩrĩ ports irĩ Mombasa mũno iraguna arĩa aikari ako. For instance thamaki hũthĩre yo na Gĩthumo, tũngĩhũthĩra ta example, aikari a kũu nĩo mũno magunĩkaga na thamaki. The moment twauga the bigger portion ndĩrona nĩ kũhinyĩrĩria aya account, na nĩkĩo ndĩreciria governor Abdul Swalmad Nasir araugaga county government matikuoya na ihenya ũguo ũrauga mĩario ĩyo ĩkorwo ĩgĩkindĩrĩkana yoyayo kahinda karĩa kagĩrĩire, no nĩ areyũria how will the locals post to AS benefits. Na nĩkĩo he mũmbunge ũraugire atĩ hatirĩ ngũrani ya privatization na concession, tondũ arona tarĩ gũkungio bara piũ ĩkorwo atĩ services ciothe cikuoywo nĩ private firms na makorwo makideal na thirikari nene. He gĩcunjĩ rĩ nguga no ta ũrĩa kĩgĩna gĩa bũrũri kĩgayagwo, ũgakora magoti, ũgakora thirikari nene ĩheanaga kuma gĩcunjĩ gĩa 15 nginya 20 he counties, na nĩkĩo tũgeragia kuongerera gĩkinya at least 35%. Ũrĩa nguga ndigwĩciria ũtongoria witũ wa county nĩ ũkinyĩte kũhota kũramata gĩcunjĩ kĩnene mũno, tondũ ona gĩkĩ kĩnini nĩ tũrona makĩhũthĩra ũru. But with time no mongererwo ũguo azatore no tũgerie gũthaka na percentage iria tũrahũthĩra thaa ici ĩkorwo nĩyo percentage ona ĩrĩa marĩgayaga meta county. No with time monania no mahote gwĩka atĩ kwĩrũgamĩrĩra ta county no mongererwo gĩcunjĩ kĩu na ĩkorwo county ĩrĩa 50 yangĩ makĩgayane 25. Okay, asante. Nĩnjũĩ nĩ family iria izĩte ũhoro ũyũ mũno na ngĩrora ngĩka research kĩgemenye no ũhoro tondũ ndĩrenda mũno gũtaũkwo ngarigwo nĩkĩ tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo, nĩ kuga ithuĩ enyewe tũtingĩhota. Ndĩronaga some of the companies cigeretie gũkorwo igĩkwo ũguo no kona mũno citiathire gacĩra kega. I think uchumi is one of them na right now uchumi tũtimiũĩ nĩ yakuire. Hau mbere no nyambe njoe mũhano tũkĩria ũhoro wa devolution rĩ, devolution yokaga nĩgetha nĩ ũhoro wa gũkũria bũrũri as a whole, twambĩrĩirie na macinani matũra koguo itũra rĩngĩkũra rĩ bũrũri nĩ weka atĩa no wakũra. Koguo the moment tũngĩtiga kuonaga aya mathiĩ wega ta bũrũri ũracoka na thĩ rĩ, that was the first intention ya kũhe ũhoro wa devolution.
na ngoya example ya mwiri wa mundu ri twiragwo wi ciĩga nyingĩ na o kĩga kĩkĩ kĩrakĩo kanua nĩko gekaga atĩa harĩaga irio na no tiko irio citikaraga nda cikaraga nda rĩu kanua kangiuga ĩhĩ niĩ kuma ũmũthĩ tondũ ndiraheo irio ici citiraikara kanua ndirĩrĩaga the whole body will nĩgwĩka atĩa nĩkumia koguo ngona atĩrĩrĩ no ũrĩa twakinya ho Port na kũrĩa Mombatha rĩ nĩ kĩingĩro it's very national no na andũ acio a kũ Mombatha mbere mambe mateithĩke tondũ nĩ mohoro ũcio wĩ kwao no but the whole picture na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kuga atĩ bũrũri nĩguo ũreka atĩa ũragunĩka tondũ nĩ bũrũri wĩ wothe igeragĩra kũ exactly na to Kenya tu nginya okorwo nĩ ta Uganda na these other countries na njoke njuge atĩrĩrĩ he twĩragwo kiugo thiorĩ ya divide and rule tondũ ndaigua wakĩrehe ũhoro wa investors na ũrĩa andũ mokaga magekĩra makahĩmbĩria na privatization kauga he kaũndũ tagũ nĩ kweherera history ya bũrũri the moment twakorwo tuĩka blind ũhoro wa history no tũreke understand maũndũ marĩa mareka atĩa marĩa mara happen Kenya nĩ yoirwo ĩgĩtiga gũtuĩka Kenya ĩgĩtuĩka ya colony I don't know we have a student here Raimire Thukuru when Kenya became colony that was in the year 1922 colony ya Ngeretha Kenya became colony in 1922 na maũndũ marĩa mahapena hĩndĩ ĩyo rĩ no mũtũra makĩhappen nĩkĩo tũigua andũ metagwo harĩ thuku nginya magatwarwo njera makĩfight for unity for equality for all these things cirabaitwo thaa ici or economy koguo ngauga atĩrĩrĩ ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mekagwo rĩ nginya ũmũthĩ rĩ mĩaka igana rĩmwe nĩ yakate na mĩaka ĩyo igana rĩmwe rĩ nĩyo mũthũngũ augĩte egwathana kĩ egwathana gũkũ nĩ mekĩrĩte nginya ngirimiti for 100 years mbere na yambĩte gwĩkĩrwo mĩaka mĩingĩ to mecirĩtie gũkũ matikauma it was almost like 999 maybe 1000 years okay thank you mũno tũrĩkanie na ũhoro ũcio tondũ twambie kũgũria history coka rĩu kũraihu nĩ Iganda na karibu Iganda nacio ndĩronire the other way around hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ Iganda twatũrora iracokio gwĩ bũrũri tondũ ndĩronire ciatunyũkithio njama ĩno ya kũrĩa Karacinga ũrĩa ĩragwo mambo ni matatu no ndĩrona ciacokerio rĩu ikaria Western na kũrĩa gĩcũa-inĩ ngona nĩ still the other way around ngwĩre thirikari ĩno ĩkoragwo it is very confusing na nĩkĩo ona kwa hĩndĩ ndaugire haha nĩ hinya mũno maybe go predict kana thirikari ĩno nĩ natũtwara wega kana ndĩratũtwara wega tondũ ĩkaga maũndũ mĩena yothe ngwĩcirie mwena ũyũ wa cukari kana mwena wa Iganda cia igwa rĩ it is a purely political move tondũ na Uhuru wa Kenyatta Iganda ici he bũrũri atware he private farms nĩ kuona onire atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ hathara mũno na angĩkorwo hĩndĩ ciothe tũrĩkoragwo tũkĩrĩha mathirĩ twĩ ta bũrũri mathirĩ tũtoĩ maumĩte kũrĩ kaba tũnengere mũndũ kĩũmbe atũrĩhage igoti tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona kambuni ta Safaricom cikoretwo cikĩruta wĩra wega na nĩ citũtwarĩte wega twĩ ta bũrũri of which I'm very sure akorwo Safaricom nĩ kambuni ya thirikari ta Kenya Power mangĩtũhoragĩria mitambo orĩa menda ũguo niĩ ngwĩciria ĩno ya Western it is a purely political move na ũkona rĩmwe twĩta andũ a kĩrĩma nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria atĩ okorwo nĩ Western mbia ciao nĩguo cirekererio motion ya ĩrahetũkĩrio mbunge ihenya na marakorwo makĩheo marerwo nĩ magĩrĩirwo wa bilioni 17 arĩmi aitũ a macani na kahũa ũcio nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria kũhingũka maitho haya asante tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ haha nĩ ũhoro wĩgiĩ innovative page 2 ngathĩti ya The Daily Nation tũhutie Daily Nation kidogo tũingĩre thĩiniĩ na tukiona maria me thĩiniĩ utamaduni thĩinĩ nĩguo ũrakorirwo gĩkĩhĩmbĩrio mũno the first lady push for national dress to promote culture
woni wanyu ni uriku harakorirwa gikiuga atiriri. The First Lady confirmed the government's commitment to promote all forms national and cultural expressions, including literature, art, traditional celebrations, science, communication, information, mass media, publications, libraries, buildings, and other form of cultural heritage. Arikuria mwena wa Bomas of Kenya ndiona andu magikira ngo itiganite makaruga. You can't gwicoka hau anyway tugicoke tukwarĩrĩria ũhoro ũcio no ngĩrora boost for Murang'a youth as jobs training project nĩ njĩra hutia mbeũ njĩthĩ. The fisheries will receive a daily spend of 400 shillings for 3 years kuhĩmbĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndĩrona governor wa Murang'a Kang'ata yes ndarakoma na nĩ wega ũguo kuonia ginya bururi ati ona governor mwethere ketugiti ti mwethe muno no ni mwethe ona gukoragwo na notion ati andu ethĩ matingihota kuruta wira na ukona ginya deputy wake ni mundu munini piu na ginya CS ucio ragithire wa youth na sports Babu na Mwamba no mundu mwethe na marakorwo makirora youth tangirinya no marakuheo wira wagutheria mataoni na maririhagwo ciringi 400 o muthenya kuria marauga igana rimwe rigithiaga kwi muciari ita njira ya gucokia ngatho kana kumo high motivation niguo marekererie ciana ciao na kindu kiria kingenetie nari nie ni nda ni njũĩ kũrĩa gwitũ like kwe ndakoretwo tũkĩrwo na thirikari hĩndĩ ciothe magĩtanya kũhe andũ ethĩ mawĩra matwĩciragia ũhoro wa kũhata bara na gũtũgũta ũkarigwo atĩrĩrĩ aciari aitũ matũtwarire cukuru tũthome nĩguo tũcoke mũciĩ tũgatũgũta bata warĩ ũrĩkũ na Irũngũ wa Kang'ata nĩ aracokirie kĩũria kĩu tondũ araugire ciana ici rĩ project ino ndiye kana matanyite kumeka mieri 3 ni ya mieri 3 the total amount bago spend 115 million for 3 months omwana aro kari hyago makabashia na icio cigocoka itwaro TVETs itwaro colleges na universities kuringana na hoti wa githomo riu hau ni ndirona governor reciria ruciaro rwa mothe na rwa rucio no ahende ciothe ati meciria horo wa youth ni gutuguta na kuhata farari ni twagiriirwo gucenjia. Okay. Maba meroma thondeke ma clean the towns mari ho magana na woni wakunyo na niyo magicaguranaga muno bururi wa Kenya donaga ni 60% aria mari mbeũ-inĩ njĩ baweta some figures 150 million total amount tuobe tugia atiriri maundu no marathi magicenjia tondu he hindi maundu macio tuonete project icio no as a end kazi kwa vijana pesa kwa wazee thĩinĩ wa mbeca icio rĩ tokorwo korwo tũtirĩ na governor wĩna vision na wĩna spirit ya andũ ethĩ rĩ no tũkore most of that money yathirĩra kĩ mĩbango-inĩ na kĩ no angĩkorwo mbeca icio nĩ cigũkorwo well accounted for na nĩciathie ũguo iga kwĩ project icio na ciathie kwĩ mũyuthi nĩma nĩ cigũkũria tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya kana na tũbeca tũu tũnini no nĩ twathiĩ kwĩ mũndũ ũcio mbere family yake nĩ ona gĩa kũrĩa okorwo nĩ ta transport ya itũra rĩu rĩ tondũ hĩndĩ mũndũ ena tũbeca mũhuko rĩ nĩ ekũhota gwĩka atĩa kuona andũ a nduthi andũ a kĩrĩa reke tuge nĩ economy ĩkũraga ũhoro project icio hĩndĩ mbeca cigũthiĩ kwĩ andũ andũ aya nini nĩ ũkũria ciĩkaga atĩa citwaraga koguo nĩ heko na no governor makarora na makaiga uyu ni areka undu mwega ithi no twete kuembrace kuhemberia. Asante tugikiria thina uria koragwo hori ka process ta gaka kana kaundu kega kangituika kareko ihinda-inĩ ta rĩrĩ na koneke nĩ mũtaratara mwega uthii uguo ni ukoraga ringi ndukarĩka nĩ tondu aria nao magacoka macagũrwo ndiuga Kang'ata ndagacagũrwo tambe ya kerĩ but ukona undu tocio niguo andu marathi makahotomia kioneki kiega uka maundu maya mega makakuhimbirio ni utongoria uria wakorwo gicagũrwo nĩ tuonete projects imwe igũkwama nĩ tũgũka hau tũkĩingira thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ hena quote of the day. Daily Nation ihanĩte quote ya Kimani Ngũnjiri is the former Bahati MP nĩ tũmũĩ arauga I am old but I cried defending the deputy Gachagwa's wife cried
And I can say that Ruto heeded our cries. We did not have we did not hate the Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki. However, to put the Mount Kenya vote on one basket, we had to settle on Gachagua. Ni horo rĩgiĩ akwa kinyanĩria atĩ andũ aingĩ monekaga makĩenda mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki akorwo niwe the deputy thiini wa kũrũgama gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrakĩrĩ kuo mwaka mũhĩtũku, no aingĩ magĩkĩoneka ningĩ deputy thaa ici Gachagua niwe waiyũkirio, no aingĩ mendaga Kithure Kindiki. Rĩu quote of the day yake Manigo Njiri arauga nĩ gũthikĩrĩria mathikĩrĩirie mũgambo wa mũndũ gwĩtwo President Ruto na mũtumia wa Gachagua atĩ nĩ arĩrire na magĩkĩona meke atĩa macagũre Gachagua. Nĩ tũkũingĩra tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria makĩria tũkĩhutia the Mount Kenya region. Ndakena kuna njamba ĩgwĩtwo Moses Kuria ĩhũrĩtwo mbica kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya mena Rachel Ruto magĩkũngũĩra utamaduni. Nĩ tũĩ harĩa akũjwa kĩhocio thĩinĩ wa reshuffle ya cabinet secretaries tũkũhutia macio thutha kahinda gatarĩ kũraihu tũrũgia ithaa rĩa thaa igĩrĩ rĩtigĩtie ndagĩka igĩrĩ. Rucini Rwa Umuthi twĩna Eston na Waigũrũ na niĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, tũrũgia ithaa rĩa thaa igĩrĩ.